Ni Jumatatu mweri 29 mweri wa gatano mwaka wa 2017. Matanya maito ati weekend yanyu ni koreto ijega na rusini rwanyu nirwega na nirurathime ruru tuhetu mbura ni Ngai. Itoria kwa ni Michael Jega ni tabarira yake muri ni session ya Inoro TV. Jabawira smart muno. Thank you. Ona ataku ni Ngai. Ndio mauto mothe wero ni Ngai. Ni mwathani. Weekend irare jega. Na nejo twakena kafero sibu na gagukirora dore twakenina mieri 3 na turogire ate mwana ni mugeni wa mugongo nima ona kimuri ndo ikira kire mugeni wa mugongo kabiriye gwitwara ndikeje gwitwara wabero amukire ngeidi cia mwanya kuma kuri Father Dr. Paul Matenge na arade hire kirekaniro kire kimuri no hare ngukio na kuroira ndikigenda gikiurerwo na nima na ifuri na tuthome muno kirekaniro gituhe knowledge na wisdom na njira uhoro wa maundu maria marathi na mbere udoro no geithitwe ni andu ingi muno kumo Dr. Paul Kifisho Professor Dominic Mweja turae nake turae na wakiri J Mwigajo no turamutanya turae na Dr. Stephen Gashie na marajira ati ona kimuri ni kirariririo thiine wa Inorero kwa university je muduriti muiro gogenya utwira kana kone makeria maundu maya na ndero gwira kaundu kamwe governor ale marathu thiini wa county ici 10 marweka na mundu ucio no ahote guthitana university ya Nairobi aheane kirira wakonta kuria Kiambu tune baba yao Jomo Kenyatta University wakiuria muduriti Nyoro ha wakonta gakurutu muigweke mathi university maundu makoro makiariririo kuma kuri hwehwe na biogithi hari andu megutikira gwatwa na machine muthenya wa omothe thiina wa tabaraito yake muri Inoro TV twenda kwaria horo igie maratathi ru andu mambe gucokia muthenya wa omothe na turonire mutongori wa mung'ethaniro kwa twika barathi na igiri ange oria turike meta and others koguo mutongori wa mung'ethaniro Raila Odinga na acokirie kusia matathi ma ODM ndo utikire kiama munini wake au mtekiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kugo omuthe twatanya president ya kurwa gicokia maratathi make ndio tukwaria muno maundu macio tuko tukinyirana kinya nandike aitu a mohoro twina Dagitari Jobu Farua niwe mubunge wa Gicugu na ate riria wahotirwo kana waiywo ni gutwira waigire ndugucoka githurano ya kuria Gicugu uthio geke maundu mange geithia eroreri ake muri murega eroreri athikiriria jarangi ni eroreri na athikiriria ni mwego itawa Jogu wa Barua outgoing mubunge wa Gicugu tondu otoria waihura kiuga igagitemano gitwika ndagikio nja ndakiria andu a Gicugu thengio ndakweka mweke kauga kumatongoria na ninguthi na mbere kumatongoria do other forums ko national na kundu kungi tondu we ndure wa ID riku ni kanitha yako ni ya ID no kiama tikia ID ndio kanitha ya ID independent yaro yo yaro ile yathi no ni ndio independent party no ndia hura mundu independent to mundu independent yo nake kitikiria ni IBC konde ndari hawiri gari na ekite guthi independent arumire watho na gukire gitumi gatumya di kundu kuriku ona ni gende guthi independent gathire no ndaro ngiona guthi independent gatemane duga atemano na utere kwega andu itu ajare gutheke wera kwa teenager ida we mutuka au teenager no ngiurio re githono kia kwanyu kia Jubilee kia rekega hena waragania kentu gentone gia kirutire atongoria gia kiri okwe no kai political parties ya Kenya ya barongo wetu go hena ndo marogire ti ugutire political parties, they are people's enterprises. Ni wandesi ya kugariwa na 2017 dress igera ati dress ya 2022 and I hope I'm wrong. Utimudu gadi nomination todo all the magathi independent gwezi ya dode ida madi independent kala mudu akoni ya register kia magi yake agiade certificate adi masemani haramisho ala barotine todo political parties nomination iko na weaknesses nyingi muno. Okay. Ile itango ikonete mu tagi kama gitu kya Jubilee. Mu president wi tunako ate concerned. No ando amego kuothe maburuka mego kuothe ni andu ahiu muno. Thank you. Nenjo ntokorwo ikiri makiria maundu mega manya na andu ningi twina muiro
Ngoge kirutana kirira kia wadiki umemerekia University ya Nairobi ngeithia erori ya Kimuri Inoro TV. Murega erori na thikiriria gitagwo oguo mweru ni Mr. Derito Waihura. Gitagwo mweru Ngoge na thomithagia University ya Nairobi maundu megi umemerekia na wadiki na maundu mangi ta macio. No na tugithia na mbere no tuguthi nayo gitwiraga kana aria muravundithia riu kana arutwo aria mwe nao no murathie kumaruta nawe wi mundu urutanaga umemerekia ri no withu witwiraga kana ni urona ta amemerekia aria twi nao me tayari na ithurano ici campaign cirakenjia muthenya umuthi macio ni tugithi tukiarangagia umuthi kuma thainya mugathe president egukorwo na deputy wake William Ruto megukorwo makirugamanga kundu kuiganona mena musafara tago mugithi ucio uguthio matwarite nginyo kwa ABC mekwanjiriria kundu gwititwo pipeline mathie Jogoo Road kuria kundu gwitwo Makandara maume hau moke maigireire City Stadium mathie uguo makireire Muthurwa moke uguo makulima market maturikaniriye railways nimeukorwo na stopover nene muno haria Kencom drive wa mena platform nene muno haria Kencom then makigira City Hall nidwa presentations na ukirora television ine yakunyuko na he presidential candidate nake watwara maratathi make higo aratwara maratathi aracokia maratathi make ni tugukorwo kahinda gatari kunene ni tugukorwo tukigua nake ena meciria mariku na thainyanya niguo mugathe president agukorwo nake agicokia maratathi make na gugicoka riu gukigie na public address koguo muthenya wa muthi ongoro wina ngari mwena ucio ongoro he handu kwenda kuguthuka ongoro hena tumaundu ina tuo twiri tutatu no wega muno ukorwo ukimenya ati kohota gukorwo kwina kajamu kidogo ono kihingie tumaundu twaku gatene tadi uhingie tumaundu twaku gatene tondu campaign riu ni cianjiriria campaign ona korwo no raukira andu atiriri watho tondu kwina mugithi kana hoi wicinde tene gukiuna watho tondu guoko kwa watho no kuona kunene ona kwina siasa riu Michael twina atongoria ha na heka undu toko twarangira muthuri Jogufaria na ndaigua takatheki ati kwina weekend wekirio ciringi 10,000 na itiathirire ni ngwiraga muthuri te Waihura ati utongoria we wandu mararoira ni utongoria very challenging community no ere mwe kuma mutongoria ta MCA nginya president ti handu haitheru tondu community na expectations nyingi muno na gwiciria ni hinya muno mundu uri kana uriku akimit expectations ya andu acio tutongoragia andu atutongoragia ni mari mabata maingi muno mathisi mirimo itega all those things wetagwo nginya kwagĩa na mwana ũraciarirwo nĩ mwana angĩciarwo no gwĩtwo tondũ no gũthiĩ kũnyuithio chai tondũ ingero nĩ matiĩtwo Jogufaria no ngĩanga mageithie kwĩna nginya matuagwo tondũ akĩmeria rũitũ nĩ gũthia rũrathira maciare kura na mangĩcia kairĩtu wĩna nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu rĩtwa rĩakwa rĩtwa Barũa rĩtirĩ gender no gatĩ Barũa kahĩ ka kairĩtu no atumia na athuri marakinyendete mane manjete nginya umuthi aria maragira twana ni marahura ithu makaja mwecimiwa ni turaciari Barũa gwakwa ko mageithie ngiuma kuge na gathibitari haria na kuria kungi what I'm saying ni ati community how to redaike eno tudegime blame ina mabataro maingi muno na mundu mudangikate ndagihingia kono ngia thirikari ikire mechanism ya ku make sure ati mundu wothe wa Kenya mundu aciretwe Kenya ena access wi githomo kisia githomo access ya madivitari na infrastructure ria tugakinya level eyo ya gutika ntwaruga basic needs level utuke mune kuona biashara cia divitari ongene everybody can pay for school fees na kwina maundu mega mago basic needs idio cia sani ikagira no as per now ate aya nene mwaki marakunda and nene mwaki marakunda ego sama
atiriri muiru ogige twina maiko haturikirie muno twaina nginya ajube mana koroiteine na twina muthuri murata witu etagwo Louis Guei maria ukaigwa kiuga ati korwo athie na mbere na kambuni yake ugicenjania no tungata wake wa kura Kikuyu agire kunaya muno tugacoka tukauga ugigwa muthuri toyo akauga ati nietekera niona githogothanio ndekwenda guthiĩ kurutira wira wake miaka ena tuguranagia na maiko atiriri ati Wanjikũ tumwitaga ni puda wa Dobi wa mbere hi maito magira kimenyaga ni ati arenda is a phenomena we ubikara kirari no githomithia andikia mohoro na memerekia ri nwitikitie Wanjikũ abatie kuru ena atongoria oru Wanjikũ ni abataraga atongoria ega Wanjikũ kwa njira nguhi ni abataire atongoria magiriire atongoria ega indi ni ukoragwo ho ni ati ithue turi andu a Kenya ni twathukirie politics citu tondu togura igwa mheshimiwa akiuga twaringanithirie utongoria na mbeca koguo urege na mbeca nyingi niguo ukuhota ukowe na kanya kega ga kuingira utongoria-ini na riu no ngirora nginyagia ukagura utongoria ekejuge nitoguo urenda kugweta no tinda akigweta ni wagweta ke gotinio tu o nini gotinio hanini tuthie kuria kundu gugwetwo IEBC uria uracokia maratathi make thaa ici etagwo Justus Juma no urira no kenera aracaria giti kia president ke tuthie ku tuigue uria gukihana Yeah. Ready when you are. Ni maundu maria maragithii na mbere kuria IEBC kuria KICC ni mundu gwitwo Juma ni uracokia maratathi make etagwo Justus Juma kaida gatari kunene ni ukorwo agikiaraniria na andikito wa gukimera uria arakienda ndikana gucie independent ne ukorwo akiaraniria na andikitwo a mohoro aria meko agikorwo agitwira meciria make na kumanagia na haha uria gugithie na mbere ne andu kindu 18 aria marenda gukurwira giti giki kia o president tuko tukigeria kurehe aria tungihota ona he muthuri wa tuthomithagia kirira witagwo Professor Wainaina kwiciria ndoginya ni mwe Kenyatta University ni umwe wa aria
mararwira gĩtĩ gĩa president. Okay. Rĩu nĩngũkenda kuona mwarimu witũ agĩcokia maratathi. No ngoe mwarimu waku nĩtũkũmwĩta haha nake. Kwaja nĩngwenda oke agĩtwĩre tondũ nĩatũkũhaga mũno, one arĩ very young agĩtũthomithia na nĩathũire nonsense. Rĩu ngwĩciria arorete bũrũri akarakara. Nĩtũgũtinĩtie he kaũndũ gakegiĩ Wanjikũ na gũkorwo atĩ kĩũria tũkoretwo tũkĩũria kaingĩ mũno tũkoria atĩrĩ ĩ hihi rĩ Wanjikũ nĩamenyaga ũrĩa arenda, nĩamenyaga arenda gwathwo nũ, kana nĩamenyaga arenda nĩ ateti akoragwo agĩcarania nao kana nĩ atongoria. Tuge hena maũndũ merĩ. Wanjikũ we nĩ mĩthemba mĩingĩ. Wanjikũ nĩ mũingĩ na mũingĩ nĩ akoragwo arĩa andũ a mĩthemba mĩingĩ, kũrĩ arĩa mena ũmenyo mũno makĩria, na ti kuga atĩ ũmenyo nĩ mũndũ ũrĩa mũthomu, kũrĩ mũndũ wĩ kũrĩa mashinani no ena ũmenyo na njĩra yake, no kũrĩ angĩ nao athomu nao mena ũmenyo na njĩra yao. Rĩu thĩna harĩa gũkaga nĩ atĩ ũguo ngũgwetaga hau kabere nĩ atĩ siasa citũ nĩ twacithũkirie nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra kĩndũ kĩgiĩ mbeca mũno. Mũtarũngĩrora regulations iria publishwo nĩ IEBC ciĩgiĩ election campaign financing, nĩ kuona mbeca iria ciĩrĩtwo atĩ rĩu haha nĩho kiwango kĩrĩa ũtangĩrĩithi mbeca donations kotugana bilioni 3 na for presidential candidates, presidential campaign no accept donations to the tune of 15 billion shillings. Kuguo arora mbeca nĩ cirekererwo mbere mũno, no mũndũ ũcio ũngĩhota kũrĩithi mbeca cigana ũguo tikuga mũndũ ũcio nĩwe wĩna meciria mega gũkĩra andũ arĩa angĩ. Koguo hau hena thĩna na nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hakĩrorwo. Mũndũ gwĩtwo Wanjikũ nake ena thĩna wake, tondũ nĩ ũndũ wa gũtuĩka intimidated nĩ mbeca, ĩgwĩ kũrora mbeca iria kona ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka, rĩu nake agatuĩka mũndũ wa kũrũmĩrĩra njĩra ngere. Koguo nĩ hinya mũno na tarĩu andũ aya maraiga nĩ marũgamĩte na kĩama kĩa independent ona marĩ hihi andũ ega, nĩ hinya mũno gũgĩtuĩka atĩ Wanjikũ thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ, ndĩraiga ithurano igũka tondũ no mene hĩndĩ tũranjĩria mũtindo ũyũ, gĩthurano gĩkĩ agĩtuĩka nĩ egũcagũrana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩkwerekera mũndũ ũyũ independent. Koguo ũkona maracagũra nĩkĩo tũraria ũhoro wa two horse race, na tukane nyine mũndũ gwĩtwo Nyaga kiugo ona ostrich ĩrĩa ku ndĩkariganĩre mũno. Koguo hau nĩho tũrĩ. Nĩtũkorwo tũkĩnyitana mũndũ gwĩtwo Mũriũki wa Mũchoki mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa IEBC, no narua mũno no nyende kũririkania atĩ arĩa magũkorwo magĩcokia maratathi mao mũthenya wa ũmũthĩ, wa mbere nĩ ũyũ wĩtagwo Justus Juma, nĩ acokia maratathi make, nĩ agũkorwo arũmĩrĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Erastus Nyamera, nake nĩ agũkorwo akĩrehe maratathi make, mũndũ gwĩtwo Michael Wainaina Mwaũra, profesa waku, nake nĩ agũkorwo akĩrehe maratathi make, nake mũndũ gwĩtwo President Uhuru Kenyatta nĩ agũkorwo agĩcokia maratathi make. Joe Nyaga nake no agĩetereirwo, na nĩ kũririkana Joe Nyaga he arĩa angĩ marendaga gũtuĩka mararenda kũrũĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa president, nao maratiga marauga mekũmũnyita mbaru. Koguo nĩ gĩthurano gĩgũkorwo gĩkĩrorerwo mũno rita rĩrĩ. Ketwambe tũthikĩrĩrie Mũriũki wa Mũchoki, tũnyitanĩre na Mũriũki wa Mũchoki kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo KICC kũrĩa IEBC, tũigue nake marĩa mekuo. Otoguo mwatarĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩtũ thĩinĩ wa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, nyũmba ya Shimba Hills, kũrĩa ũmwe wa ahũranĩri arĩa marahũranĩra kana marethana na gĩturwa kĩa president ũĩkaine ta Justus Juma araneana maratathi make. Nĩ makorwo mathuthurio nĩ arĩa marathuthuria maratathi maya kwa ihinda rĩrĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati arĩ hamwe na commissioners angĩ mũgwanja nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkĩrĩria gũthũrima kana kũrora ũrĩa maratathi maikaire
na magithurimo etikirio onake gukorwo akihonera gituro giki kia o president ari muteti kiumbe guku bururi-ini niwe wa mbere gwikinya muthenya wa umuthi na matanyitwo ahoraniri iturua kana giturua giki gia president agi mugwanja ni megukorwo magikinyia na guku muthenya wa umuthi umwe wao ari president Uhuru Muigai Kenyatta ni magikinyia guku mbere ya chairman of Chebukati gukorwo agikinyia ari muteti wa kiama kia Jubilee noti ari president guku tonwe gukorwo kirirukia federal kiama kia Jubilee hari giturua kia o president guku bururi-ini mutakara uyu urathira muthenya wa umuthi kuringana na watho wa IEBC aria mahonera giturua kia o president mari na muthenya wa ira na muthenya wa umuthi niguo wa muthia gukorwo marikitie uthuthurio kana kurorero matari nigetha makiheo rutha rwa kwanjia campaign magetha na giturua kia o president guku bururi-ini muthenya wa ira ikuru au court ni arathurimirwo na aretikirio kuhoranira giturua giki Raila Odinga ni aretikirio mundu witwo Junya kana ni arekinyitie no ni ararihite mbeca nyingi gukira iria ciagarire ararihite muigana wa ciringi 250 handu ha 200 na uguo ni ukorwo gicoka muthenya wa umuthi nake tutanyite na gukorwo tukianirie nake nigetha tukimenya kana ni kuhitukio Wafula Chebukati ni hindi ya thuthuria Justus Juma ari hamwe na munini wake kana uria ungituika munini wake ngiyukia utongoria wa bururi ni mutumia oikene ta Mary Wambui na magitikirio kana mahitukio ni chairman Wafula Chebukati makorwo makirikira thini wa campaign ririkana campaign irajirie muthenya wa ira kuringana na watho henetwo ni commission ine ya ithurano ya IEBC na campaign cio gukorwo igithie na mbere ginya tariki 5 mweri wa kanana mwaka uyu turi thutha ucio ni gukorwo na thiku igiri kana mathaa 48 maria gutari ateti magetikirio gukorwo magitabania campaign mbere ya githurano kinene gia tariki 8 mweri wa kanana hau kabere IEBC raugite andu 8 kana ateti 8 atongoria 8 niyo marethana na giturua giki kia o president no thutha ucio hari atongoria kana ateti agieri marongereirwo na riu aria marethana na giturua giki kia o president ni ateti ni atongoria 10 na cia giothe matanyitwo gukorwo magicokia maratari mao muthenya wa umuthi mamwe ma maundu maria mararorwo ni kana mundu ari na degree ririkana hari giturua kia o president no ginya ukorwo uri na degree kuma kuri university yoikaine ni ministry ya githomo guku bururi-ini maundu maria magi marathurimo kana marathuthurio guku ni kana mundu ni yandikithite muikia wa kura kana mundu aciarirwo guku bururi-ini ririkana no nginya ukorwo uciarirwo guku na no nginya ukorwo hite migana wa ciringi 200 nigetha witikirio kana nigetha uheo rutha ni commission ya IEBC ukorwo kihonera giturua kia o president Justus Juma riu ni wagietereire akiri na mwihoko ni gukorwo akihitukio ni IEBC nigetha ona akiriwa ikorwo na rutha gukorwo akirikira campaign ine otari angi marahitukirio muthenya wa ira ikuru au court ena rutha gukorwo gitabania uteti handu orohothe guku bururi-ini Raila Odinga ari na rutha gutabania uteti handu orohothe guku bururi-ini na mundu gwitwo Mohamed Abdubadida onake ni etikiretio ni IEBC gukorwo gitabania uteti handu orohothe guku bururi-ini Justus Juma nake akinyitireire mara ari na mwihoko maundu make ni mega maratari make mothe ni magiriru kuringana na IEBC nigetha kiakianjia rugendo gwethana na kura nigetha kionekana kayukia utongoria wa bururi hindi ya ithurano kia mweri wa kanana tariki 8 hari ari 10 marahorana giturua giki kia o president hatire mutumia ona umwe makianjiriria kuheana matanya mao ma kuhoranira giturua kia o president guku bururi ni hari na mutumia waikane ta Nazrin no thutha ucio ni agire gukinya gikiro kiria kiagereire kuringana na mawatho maria maheanitwo ni IEBC uguo akiyeheria kwa ihinda riri ni tuwi na no twire muingi wa bururi wa Kenya ni muthuri ukayukia utongoria wa bururi tariki 8 mweri wa kanana thutha wa githurano kinene
Bwana Chairman Wafula Chebukati ni kurekereria gugithorima kana kurora uria manatari maikaire kana mundu gitwo Justice Juma ni ararihire sheki ya muigana wa shiringi ni kunengera na sheki ya muigana wa shiringi 200 munini wake kana urio gituika munini wake niwe Mary Wambui kana nake ena certificate ya good conduct kana iratathi rĩa rionanagia ni akoretwo na mitugo mĩega na gutire watho ounite na onake Justice Juma nake ni aragithuthuria arorwo kana ari na certificate ina ya good conduct na kana nake ari na mitugo ĩrĩa yagĩrĩire na gutire watho ounite guku bũrũri-inĩ. Chairman Wafula Chebukati mũnene wa ira akĩaria thutha wa arĩa maronire kana kũnengerana na atari macio nĩ aratarire kana nĩ aroririe ateti makorwo makĩrũmĩrĩra mĩtugo mĩega na akĩaria ũhoro wa mĩtugo mĩega araria ũhoro wa ũteti kana kambĩini itarĩ na rũmena, kambĩini itarĩ na mĩario ĩngĩrehe mũku kana mbara gũkũ bũrũri-inĩ. Mbere ya mũteti oro wothe ahũranĩire gĩturwa kĩa ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ no nginya akorwo na ngirimiti na IEBC atĩ nĩ gũkorwo na mĩtugo mĩega. Hihi no tũthikĩrĩrie Chairman tũigue ũrĩa arenda kuuga. Mr. Juma, I've looked at your application for nomination for presidential candidate, and we find that the list of supporters as required by the law, Regulation 18, is not signed. The supporters list, all supporters ought to have signed the list. Your proposer belongs to a different party, belongs to Jubilee Party instead of the Justice and Freedom Party, according to our records. Your seconder does not belong or appear in any party. That's what our records, the records show. And then your degree certificate is not certified, and neither is the certificate of your running mate. And the party certificate is not signed by one authorized person, according to the records. On those grounds, I, as returning officer of the national presidential elections, I reject your application for nomination as a presidential candidate on those grounds. Thank you. So, shall I return you your documents? Okay. Yeah. Mudugitwo Justice Juma ni arikia kunengera na maratathi make kuri commission ya ithurano mihaka IEBC no uhororie we yumuri ni ati maratathi make mothe matigukinyite gikiro kiria kiagirire. Degree yake ndihitukitio ni ministry ya githomo kia iguru uguo ndangiheo rura kana ndangitikirio ni commission ya IEBC nigetha akorwo akihonera gitirwo giki kia president. Uhororia watigara ni ati ni ukorwo akianiria na IEBC oro ringi no ari na nginya muthenya wa umuthi na muthenya wa tuko kana muthenya wa hwaine. Rejection of the papers by the IEBC returning officer. Well, there are other technical issues. Just notice you can never get ready enough. So they've given us up to 4 o'clock. We'll have to repolish and find out what went wrong where. Because until we came here, we knew we were fully ready. But the technical issues that needs to be addressed. Okay. Yeah. From what the returning officer of Wafula Chebukati indicated is that your signatures of supporters have not been signed, 48,000 of them. How possible is it for you to have them signed between now and 4 o'clock? Well, based on the provision, these are some of the IEBC technicalities. They brought the forms for registration very late, like somebody like me was receiving them 2 weeks from now. 2 weeks to date, and
we had appealed and made that in our consultative meetings with the Commission on the alternative, and they allowed us to print them on Excel sheet. And the ones that we printed on Excel sheets were in the format that we provided. So those are the things we need to appeal on, and then make sure that we don't deny Kenya the opportunity we are representing. But the signatures anywhere? Well, you collect the signatures and you make them available. Just that you had to reprint them in the order that they advised. So we had to go back to our source and make sure that we provide to them what they need. What is the next step as soon as you leave the IBC officials here today? I'll be back before 4, just to make sure that I fulfill the requirements that they're asking me. Yes. But something else, they say that your proposal is from the Jubilee Party and your second is not from your political party. How did you have this? Just until now, before we came here, they were all fully duly registered. My secretary, the secretariat in my office, who registers everybody. She couldn't have registered everybody and not register herself. So those are what we need to know, where the technicalities emanated from, and I think they are correctable. Okay. Yes. Are you disappointed? Well, so far, such journeys, they have those challenges. But do you stop because they are challenges? You keep moving. You get more strengthened when there are challenges than when there are none. So we'll be complying with them. I think if you allow us, we can just go immediately and see how to comply with the things they're requiring. All right. Yes. All the best. Thank you so much. That has been ni mwaria mahuranira gutukia president wa Kenya Justus Juma ni akoronegera na matari make kuri kamiti ya IBC no kuri maundu atanetekirio hihi akorwo kihitukina uguo ndarahuranira giturwa giki kia o president kana detikiriti kwa ihinda riri no akiheo ginya muthenya wa muthenya wa 10 nigetha akorwo ahitukitie maratathi make mothe athia thurime maratathi moke mothe umwe maundu maria akorwo akimenererio namo kana akironda higitie ni commission ya IBC ni horo wigie iratari ya kĩrĩa na nĩekĩte degree gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na chairman wa Wafula Chebukati ndĩhĩtũkĩtio na ministry ya gĩthomo na ũguo nĩ gũkorwo agĩcoka ofici-inĩ yake hihi nĩgetha akorwo akĩrora degree no ũrĩa aikare akorwo akĩrora maratathi maya ũrĩa maikare nĩgetha akorwo agĩcoka gũkũ no nginya acoke mbere ya 10 tondũ IBC ĩreheanĩte mũthenya wa ira na mũthenya wa ũmũthĩ andũ othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa president makorwo manengeranĩte maratathi mao marĩ mothe na 10 ĩngĩgĩkinya mũthenya wa ũmũthĩ mutongoria kana muteti oro wothe atarikitie gwika uguo kanya yake kana kahinda yake kuringana na watho wa IBC negathira uguo kwa ihinda riri Justus Juma ndetikiritio kana tutingiuga no athie na mbere na gutafania kambini cia kiagethana na giturwa kia o president na tondu ndanahitukio ni IEBC no ari na kanya ga gukorwo agithii na mbere na kurongoreria maratathi make nigetha akimenya uria maikire thutha uria egucoka guku mbere ya thaa 10 cia hwaini na muthenya wa mothe IBC ina kibarua kiritu ahurani mugwanja niyo magukorwo magikinyia guku nigetha na onao mathurimwo maratathi mao marorwo no korwo megũkorwo makinyetie nikiro kiria kiagĩrĩire onao makorwo magĩtikĩrio mathina mbere na kambini ciao we hamwe na munini wake Miri Wambui ririkana rĩrĩa maroka guthuthurio mokaga mari hamwe mokaga marieri na maratathi maria mothe maroragwo mari hamwe marieri umwe wao agia kuhingia ibataro rimwe tu makoragwo magĩtianĩrio kana itanya rĩao rĩkorwo rĩgĩtianĩrio rĩrĩ hamwe kana mari hamwe marieri uguo umwe wao agia gukorwo kinyĩtie gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire erĩ ni kwehera meheraga tuko tugithii na mbere na ukirora uria maundu maikaire guku nyumba ya micemania ya KICC ari angĩ megũkorwo magĩkinyia guku hatirĩ rutanganja nĩtũgũkorwo tũgĩkũmenyithia uria maundu maikaire gucokia studio kuri Michael Njenga na njamba ya wĩra mathii na mbere na tabarĩra ya kimũrĩ maundu ũrĩa megũkorwo magĩthii na mbere na kũhanĩka guku nyumba ya micemania ya KICC gĩtagwo mũriki wa mũcoki hatirĩ rutanganja nĩtũgũkũmenyithia uria maundu megũkorwo makĩhanĩka dina mbere na gũikara mitambo-inĩ ĩno TV Michael Njenga mwaroni wako ngatho nyingĩ mũno mũriũki wa mũcoki na wĩra mwega mũno mũraruta kũrĩa mwena wa KICC nĩtwakĩona hau atĩ mũndũ ũgwĩtwo Justus Juma acokia maratathi make na maratathi make makorwo ti makinyanĩru kwĩ signatures citegwĩkĩrĩtwo agakorwo kwĩ proposal gwĩ seconder ũrĩa ugĩte tiguo kũhana na agakorwo atĩ ona agĩkinya kũu ndauma nginya no ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo deputy wake na ũguo tiguo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũhana na nginya thaa 10 akorwo agĩrehe maratathi macio angĩkĩaga gwĩka ũguo
gũgaituĩka atĩ we nake ndegũkorwo agĩthiĩ na mbere na campaigns ciake cia kĩndũ cigĩtĩtwo presidency. Rĩu handĩ ho kũrerwo mũndũ serious na mũtarĩ serious tondũ gwĩciria IBC nĩ yarĩtie na ahũranĩri a gĩturwa gĩa president na makĩrwo ma nĩmo maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩhingia na ndũngĩũka hau ũtarĩkĩtie kũhingia gĩkorwo wĩ candidate serious no nĩ makĩho nginya thaa 4 gwatuĩka thaa ikũmi cia hwainĩ ndaigua ta nginya atĩ ũrĩa mararũa nake ũrĩa ati no Jubilee proposal wake kuna proposal na second proposal wake no Jubilee second wake nake ati registered vote running mate nake ona danoka mũthenya ũmũthĩ ũguo karibu nĩkĩ hihi gĩatũma ona ihinda rĩu kuma rĩrĩa erirwo ũgoka mathaa maya rĩ hihi nĩ arabataraga wakiri na maũndũ mahũthũ mũno marĩa ndona ũrĩhe tau tũrĩa twĩrirwo atĩ Njũnyaga arĩhĩte mbeca nyingĩ gũkĩra 250 handũ ha 200 so nĩ ũrakora candidate ũkona rĩmwe ta ithako no wega tũgũkorwo tũkĩrorera no hena andũ maroiga atĩrĩrĩ Michael na Njũĩ ona aruna yakwa haha makĩrora atĩ kũratuĩka atĩ president akacoka oime gũkũ matukũ megũka atĩ arĩa andũ aya ũrona mathiũrũrũka haha kwĩna ũhotekeku nĩ magatuĩka athamaki matukũ megũka mũkwenda atĩ tondũ ĩno nĩyo mbara ya mũico ya president Uhuru wa Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Job Farua na harĩ kaũndũ wakorwo oiga atĩ thukũ cigũka andũ matigathiĩ nominations to maronio nĩ cia gĩko ũngiuga atĩ nguga ndikuga matigathiĩ nominations no nĩgakorwo na very heavy considerations mũndũ agĩtĩkia gũthiĩ nomination to tarĩa last April rĩrĩa twathiaga nominations twathiĩte nĩmũririkane wega mũtongoria wa upinzani Raila Odinga na Kalonzo Musyoka William Ruto na Uhuru Kenyatta makiuga mbere ya Kenyans igakorwo a free and fair nominations na mũkĩmetĩkia na tũkĩmetĩkia niĩ ngĩthiĩ kura ndathia go participate in a free and fair nomination na andũ aingĩ nĩguo mekire no ũrĩa kũhana nĩ atĩ nĩ ũndũ wa complexities maũndũ matukani maritũ ma kũrĩa counties no kũhoteke atongoria a ciama moko matina capacity ya micromanage at county level nĩgumĩire to microclimate tuingĩ mũno ya to power blocks tuingĩ mũno tũratũnga ta frustrate nginya party leaders rĩu kĩama national kiko gĩtena control nginya grassroots andũ magatuĩka suspicious ũhoro wa nomination kĩndamwĩra haha niĩ ta Njogu wa Barũa ndĩ mũmbunge mũhang'ũre no getĩkĩra na ti kũgwa ndagũire no gwĩthingĩzi ya kũgwa na kũhang'ũrwa kũhagũrwo nĩ kũhagũrwo maiyũ kũhagũrwo nĩ kũrũndwo kĩa hinya no kũgwa nĩ kũgwa kĩharari no rĩu ndahang'ũrirwo mũthamaki wa bũrũri ndũĩ ndahang'ũrirwo no kaũndũ maiko kaũndũ o hau handa nominations tũtangĩreka ũthiĩ atongoria aya anarĩ president munini wake mũtongoria wa mũng'ethanĩro na running mate wake ni example icio ndaheana ndenda gũkũhe atĩ matia participate thĩinĩ wa nominations ndũ acio na matia nominatagwo no kuga atĩrĩrĩ ona tũguga tũ president nĩtũngĩ expectire hihi anominate mũndũ ũrĩa ũgakorwo arĩ mũmbunge wake kana MCA kana gavana wake no njige magire nĩkĩ Raila Odinga tũtiamuonire ketwari ũhoro wa Jubilee to nĩndũ wa Jubilee nĩ no ndĩcio nao enyewe ta Uhuru na Ruto nĩmetĩkĩtie gagwa kĩ free and fair kwa ndiĩ ndiona ta kũhang'ũra gwakwa niĩ ndiona moko mako hau moko mao no andũ arĩa matrustĩte amwe nĩ mana interest which are secondary na ici atũmire maũndũ matagĩrĩire kuoneka meke atĩa moneke no gũthiaga nĩ atĩ nomination is ciekirwo na tunatongoria macagũrirwo makinominate respective political parties na acio nĩo mekũrirwo kĩbenda cia ciama irĩkũ ciama icio then in the process kũrĩ andũ mecirie to ndahang'ũrwo na ti kuona kũhang'ũrwo rekethi independent nĩguo thiĩ haraire thĩinĩ na kũrĩ andũ angĩ ta Njogu wa Barũa maugire atĩ nĩkĩ gĩa kũrakaririe ũguo mũno
nginya ukiona ona hatire bata wa guthi independent sikurakara ndarakarire ni kuona no hote gutungata bururi wa Kenya ina capacities iye maundu mangi tutigithia tukiwira handu hamwe. Number 2 utongoria tukwa tukiruira kana watu kwa twina go nginya umuthi ni utongoria muritu muno. Utongoria tuge for example amo bunge to ni gwetha demo bunge nginya umuthi ni utongoria muhuthu muno kuri abunge mataenda gu perform to ni meko gwika theatrics na electorate no mubunge enda gu perform, enda ku improve education system, enda ku improve mandumas anakena atumia na infrastructure ni wira muritu muno to ku achieve manduma we must work extremely hard to as you do those things kana weka maundu mothe Wanjiko kana Kamau na ni magwetereire hamwe ago inyokiuma urehe kamutu kana weka undu kange ucine kini no kwa mudara tari program acha nyo eke gweni eke mundu ateithirie muno project yake na ria ndathire kumwira nitura support project yaku na kindu kina akijira riu ngida giciya ati ne kuhe support yake akijira riu eri ura beso rahire project tini rahire ko ndu geto ka personal no domenyete uguo todo rone kata we surprise domenyete Wanjiku akoragwa hana uguo ndurite na Wanjiku no nde nikatira kwira atiriri kuri anda hete kwa itahete ko es onawa iberitu no nya ndio kwanyu niko ko isu ya kuniriko nikeni kieno ndio kagire kuruga monyomwe uyo no gwora njira ngathingigeri iketanga no kiuria kiria ngorite atiri no igwa example yo twaheo ha is a living example, you know, this is a living example. Yes. Ati we ginyago kana gekira besa project ine yako no agasoka ukero ati nieti ni wana ngali ni project wane na ni hotorori atiri Wanjiku uyu kakiendaga ki ati the phenomenon Wanjiku ni hoda ngugota nani haya ka no na kato wa muigwira Wanjiku ri ni mundu complicated kwajira guhe tondu ni ti mundu tungigweta tuge ni uyu Wanjiku ni waigwa ni 40 million people 45 almost 50 million people niko gwa docio ni andu ingi na urikana ningi wa mundu gwitwa Wanjiku kindu kira mwatha muno ni culture na culture yitu ni koretwo political culture ni uri ndari uhoro wayo tumithondekete kuma hitha twagire wiyathi ona mbere yo hanini nginyagia hindi no turi tondu culture githia gicenjagio kahora na maundu maria tukoretwo tu kiroboya namo over the last 50 years ni Wanjiku na uria kuruhanite na mbeca munene wigi ithurano ikubo tugikoima no na mbeca ici ni horo munene muno andu ingi maroraga makoiga riu ri ni hindi ya campaign kahua ni keru ngatuo ona rigwa ragojira atomirwo kuria macinani ati jeshi ekiate icino keni no igwa nginya athuri ati no jeshi na nginya no jeshi niko gukarora kona image rino iratomirwo thiko ici irakuruhania githurano na mbeca kana mundu uria utari kana arathiaga kinya handu watuika riu aravote uria githungu kwiragwo against their interest noguo ni uru muno tondu mundu ari nukurora objective interest ciake oige o niguo ndirenda mai ndenda parapara na mutongoria ni ora promise gwika maundu maya akorwo Wanjiku arorete manifesto kuna mahinda ma kurora manifesto riu kaida ni kanene tondu ati either witu harambe ya kanitha na kaundu kau waigua ati tigana na project ni person though maiko tukiaragia na andu maranjiraga anakianini muno makanjira kuringana na maronire no turiuria kiuria kiu muthuriti Njogu wa Barua kuria ko Kirinyaga ukaigwa mwanake akiuga ngothie njie ndaiari joke jiteke joke donye cia maicu itonyago ni Njogu wa Barua I become arabio arike guthabio aheo nomination arike kuheo nomination aige thiini wa thamaki tondu mbeca nicio irabatarania riu tota ugekora professor tutauka professor tawe kana ndagitari toria kata professor tukoragwo ukona andu acio
matirenda muno maundu macio toguo arageria kunjegeka ndigarugame kieni emuthuri no murata wako professor waro ageje kurugama na guku Njoro no githurano gia 2007 ule murata tukaraja etagwo Chege na Chege gicokire kijira onire uria onire ndayo na ndeto ya muthemba Rami ari professor ageri hare na meciria maingi muno mega ma uri nyoni ikirete mewani no ri thina ni ati andu mamwiraga professor we wina mbuthe muno no kindu tari ni indo we mundu wa ngaragu nduri kindu ratu nduri na mukerenywa wena mama police wena ma police maingi muno na meciria makura ya muno turenda ithuĩ kanyamu turenda guthii kuria outer space we no tuguthure no ri ndi ndagike no kiria twina kio twenda ki kamutu utunengere kindu tuthii haria tuguthe kanyamu kanini ngetha twikete riro rihinguke uguo niguo yagwo language ya muthemba ucio kindo aumite kuria muthomithagia aumite university agechire neguthii ati negucokia ni ati riu ndikire mundu muthomu ndina ideas politics ni ndigicithomete no ndina uri ekite political science ekite education no iguo no mundu muthomu so githomo gikoke no ndangihota kufix thĩinĩ wa politics ciitũ rĩu koguo mũthuri ũcio ekirete na tu hau no tukuaga tena we deserve bad leader na niguo ndoria kuragwo rĩrĩ ati ana githungu kiugaga ati people get the sort of leader they deserve koguo rĩ atongoria twĩ nao no ithuĩ tũmekete atĩa maumĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ gĩcicio gitũ to a large extent nĩ gĩcicio gitũ neither ya society nĩ tũkonainie nao tondũ nĩ ithuĩ tũmathurĩte ona ũtuĩka ũrĩa kugĩte hau kabere politics citũ nacio itiratũhe kamweke ga gũthura mũndũ na tũngĩona mũndũ mwega piũ thĩinĩ wa constituency tũtingĩhota kũmũthura tondũ wa maũndũ marĩa meku thĩiria ingĩ rĩ na ndagĩtarĩ mheshimiwa Barua nĩoigire thĩiria ingĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa bata mũno nĩ kĩama political parties na political parties thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ nĩtwaciagĩire kĩana tondũ political parties ĩtũmagĩrwo arĩ a vehicle ya gũthiĩ gũthurwo hĩndĩ ya gĩthurano gĩakinya no in between ĩno ĩtagwo electoral term mĩaka ĩno ĩtano party ĩkoragwo ĩkuĩte gĩkuũ na rĩu koguo ũngĩrora ũringithanie na political parties thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ political parties kũrĩa ikoragwo ci active throughout the electoral term ici ciorganizaga mĩcemanio campaigns korogoco kĩama gĩkaiguĩka na officials nĩ makoragwo on the ground makamenyeka nĩo officials a kĩama ũrĩa kanu yahanaga a bit like ũrĩa kanu yahuanaga no gũkũ ciama ici twĩ nacio thikũ ici tũmenyaga atongoria a kĩama at the national level no tũtiramamenya kũrĩa macinani na gũtirĩ mũcigĩzi gũtirĩ nginya wabici kĩama kĩu na ndũngĩra kũmenya ũhoro wako ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ uge kĩama gĩkĩ rĩ ngũruta ndeto ciakĩo handũ hana ino gũtirĩ manifesto gũtirĩ other party policies gũtirĩ kĩ koguo ino kĩama no kĩiguĩkaga kĩoimĩra o rĩmwe hĩndĩ ya gwĩka atĩa ya gũthurana hau no hena thĩna na mũthuri kwenda tũkĩrehe rĩu nĩguo onake akaingĩra anyitanĩre na ithuĩ koguo nĩ tũgũikĩria hanini tũgĩcoka tũrarĩrĩria ũhoro wa gĩathĩ na IEBC nĩ tuona atĩ mũndũ gwĩtwo Justus Juma nĩ akorwo akinya kũrĩa KICC no maratathi make nĩ maregwo na gwagĩtuĩka atĩ certificate yake ya gĩthomo certified anga list ya andũ ake signatures matisainĩtwo ona running mate wake ona registered voter nĩ waretwo mbere wa mbui koguo nĩ twakĩona maratathi make na indo ciake nĩ ciaregwo ndangĩthiĩ na mbere na campaign nginya thaa 10 cia ũmũthĩ
haria agirwo no korwo akirehe indo ici ciothe iria ni kana ni kuhota gukorwo na kanto kirageririe man twati kwate doe kamera icio ni ngeci tumurika muno igitura ngeci ni uria njiguite horo ithurano na ndingigeria kaba uri menguru metabarira akimuri tuikiria hanini nitukorwo tugithie na mbere tukimurihagira maundu uria marathie na mbere na tugithie na ndereti ino ya giathi na IBC ndugathi hanene